Ceceni-inĩ ya borithi ya Muthangari Ndagũrĩti ya rũgongo nĩkuo ateteria ya ihoto cia ũmũndũ magwĩkinyĩtie kwa wĩingĩ kũhũra riboti ya kwahithio kwao nĩ arĩa magwetete arĩ maabitha a borithi. Riboti-inĩ yao marenda arĩa makoretwo makĩhĩta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya ateteria ihoto ya Tisa Diana Gĩcengo gwethanwo nao thutha wa ngero ya kũhithũkĩra ofici cia ngwatanĩro ĩyo gũtharara kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ. Human rights defenders, citizens, grassroots movements and champions of accountability strongly condemn the escalating, coordinated and lawless campaign of intimidation leveled against the Institute for Social Accountability, TISA, its executive director, the entire team, and other Okoa Uchumi campaign members. O marenda kũninwo kaimana kwa mũtugo wa maabitha a borithi kwĩhumbĩra ũthiũ na gũtũmĩra ngari itarĩ na namba akuona nĩ mũgarũ na watho na arĩa maugĩte makoretwo makĩhũthĩrwo kwahithia mũingĩ oro hamwe na atongoria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti ya arĩa mararuta thirikari mahĩtia. The National Police Service must officially account for the fleet of Subaru cars used on July 2nd, identify the officers in black suits, and state the legal basis for targeting civil society lawyers. Furthermore, the unmarked Subaru used for illegal apprehension of human rights defenders on July 7th in CBD must also immediately be investigated. Why is it that the DPP is so fast to approve arbitrary trumped-up charges such as treason, terrorism, but we're not seeing any officers, commanders being held to account for the violations that are happening now? Amothe kenda ikomi marenda honge cia ũgitĩri kũnina kaimana ũhũthĩri wa imwana kĩũteti na arĩa makoretwo makĩonekana gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti thĩinĩ wa kambeini cia gĩthurano kĩnini kĩa Olkalao tharĩkĩra iria maugĩte ikoretwo ikĩrongoreria mũng'ethanĩro. Government should be able to rebut and give evidence if they feel it's wrong. The fact that they are intimidating, using masked men, hiding the number plates of cars shows the clear intimidation and attempts to create fear and cripple people to not be able to speak. We are not a Moi regime. We are in a 2010 constitution. You saw what happened in Kisumu yesterday. Members going to worship, and they are belted. I mean, wounds are coming there, some with pangas, and they are there. The police are doing nothing. Viva Adin Hainara TV kumanda Ndagũrĩti ya rũgongo kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.